Rũhonge rwa borithi rũrĩ ciamba gũtigĩrĩra kũrĩ na ũgitĩri wa kũigana kũrĩ mũingĩ ona kũrĩ ateti arĩa mararũgama iturwa itiganĩte gĩthurano-inĩ kĩnene kĩa mweri wa kanana. Mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya ũgitĩri mbunge-inĩ ya bũrũri na nowe mũmbunge warĩ Mburu Peter Mwathi augĩte mbũtũ ya borithi ĩrĩ maitho gũtigĩrĩra kambĩini nĩ ciatabanio na thayũ ona ithurano ciekĩka gũtarĩ ngahĩha obithaa a mwanya magĩtũmwo kũrĩa kũramũrĩkwo ta kũngĩkorwo na ũrugarĩ mũnene wa ũteti. Tũrĩ na ikosi cia thigari arĩa mekũhota kũiga thayũ wa bũrũri arĩa mathondeketwo nĩ thirikari itũ njega na tũrarĩ na andũ 5,000 maroimire oro recruit erũ arĩa mararangaga kũrĩa mwena wa kĩganjo wega mũno. Ũguo acio nĩ megũtũteithĩrĩria hamwe na arĩa mekuo na angĩ tũratũmire ningĩ 5,000 acio nĩ megũtũteithĩrĩria kũhota kũiga thayũ wa mũingĩ. Mwathi orĩtie ateti kunĩra kanua ithĩgĩ na gwĩthema gũtuhũka mĩario ĩngĩcogera ngũĩ gatagatĩ ka ndũrĩrĩ ona kana mbara mĩcemanio-inĩ ya ũteti. Akiuga nĩ maranyitanĩra na honge ingĩ gũcunga ateti ta aya na oho orĩtie komisheni ya ithurano IBC kwaga kũgonderera wĩra-inĩ wayo na oho gũkinyũkĩria ikinya ateti arĩa mangĩagarara mawatho maya. Kĩrĩa kĩna bata nĩ mũndũ athiĩ endia agenda yake aguo nĩ atĩ ekwenda gwĩkĩra andũ arĩa arahoya kura acoke ehere areke ũcio ũngĩ arute wĩra o ta ũcio akorwo nĩ egũka kũhoya kura. No ũhoro wa kwĩra nake mathiĩ makarũe na rĩngĩ we wĩna ciana cia ngundu citwaraga hau ũhoro wa kũgũrĩra anake njohi nĩgetha makarũe, that should be a thing of the past. Handũ-inĩ ha Inoro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariokini.